Bũrũri wa Nyamindĩgĩ ikinya gwa ikinya ngemi na ndũhiũ nĩcio cihũire itũũra rĩa Bahati kaunti ya Naikuru kĩgomano-inĩ kĩrĩa kĩrehete hamwe akũrũ na arĩa matehotete itũũra-inĩ rĩrĩ magĩcanjamũrwo nĩ aini me gatũ na thutha ũcio makamũkĩra ũteithio wa irio kuma kũrĩ Kevin Migongo mwanake wa itũũra rĩrĩ. Mwanake ũcio ũretwo Kevin rĩ, Ngai amũrathime tondũ gũtirĩ kuonekana mwana ta ũyũ akĩrathimwo ona arĩa mathuragwo. Niĩ ndirĩ ndarũma kĩndũ kĩa mũndũ, koguo ũyũ Ngai amũtware hanene na amũhe kĩrĩa erirĩirie. Ete kuma ke natharĩ nginya hau gakinyĩte na nĩkĩo tũracokeria Ngai ngatho na tũkauga rũrorũma nyambo. Ngũthiĩ nduge thaa ici mũcere tondũ ona ndiuma na nĩ ndacokia ngatho nĩ ũndũ ndĩna nginya maguta na ndiuma maguta na ndĩna mũtu wa ngano rĩu ngaũruga o Jumatano na Ngai amũrathime. Ĩ gwakwa nĩ gũkanunga cabaci thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ĩ, ciĩtagwo cabaci kana chapo. Ĩ, kana chapo. Gũcokeria andũ a mũciĩ ngatho na kĩrĩa kĩnini Ngai witũ atũhete, tũgacokanĩria meciria, tũkaranĩria maũndũ ma mũciĩ especially Bahati constituency na tũkamenya ũrĩa tũreka nĩkĩo thaa ici tũkĩte gũkũ. Ũmũthĩ nĩ ngatho ndĩramacokeria kĩrĩa kĩnini Ngai atũhete tũkarĩa hamwe, tũkanyuanĩra na nĩ Christmas gũciarwo kwa Jesu. Rĩu kĩrĩa njĩkaga every year nĩ njũkaga mũciĩ ngamahe Christmas. Morĩtie mũingĩ ndũgateanĩrie ũndũire wa wendo na ũheani ũrĩa wĩyumĩrĩtie mambura-inĩ maya ona gũtarĩ thigũkũ mathiĩ na mbere na gũteithania amu nĩ ĩmwe ya njĩra ya gwĩtiria makũmbĩ ma thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre mwaka ũkĩte. Moritũ maingĩ na kwĩna mathĩna maingĩ mũno na kwĩna bamĩrĩ nyingĩ citarĩ na kĩndũ cirona gĩa kũrĩa ona kana gĩa kũnyua ona kũrĩ andũ aingĩ matoĩ nĩ atĩa mangĩka ona nĩ atĩa magũikara thaa ici ona matoĩ kĩrĩa makarĩa. Matũra-inĩ nĩ ingĩenda moe mũhiano ta Kevin tondũ Kevin ti kuga nĩ indo enacio no gĩkĩ kĩnini enakĩo nĩ aragayana na andũ a itũra. Tũnini Ngai atũhete my brother, karĩa Ngai atũhete kanini nĩkĩo waigua ndamarĩria tondũ ũmũthĩ nyuma na target yakwa yuma andũ ngiri moka zaidi ya andũ 2000 rĩu ndarigwo ũrĩa ngwĩka ndauga makĩheo mĩgate ndiuma nacio no tondũ Ngai nĩ atũhete rĩ othe makauma na kĩndũ. Oho itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra gũtirĩ na hathara hĩndĩ ya ũheani wa irio mambura-inĩ ma thigũkũ, arĩa maraheana morĩtio makambĩkaga mĩtaratara mĩrũmu kũgirĩrĩria hathara, gĩconoko na andũ kũgurara. Thengiũ na mũrathimwo na mũtũre Inooro. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njenga wa Wambui.